O muthenya gũtiagaga mũteti ũkũgweta maũndũ megiĩ itugĩ inya cia ũkũria iria cieranĩirwo nĩ thirikari. No ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri hamwe na andũ kuma Rift Valley no maronekana gũtaũkwo oro hanini maũndũ megiĩ itugĩ ici. Nĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa gwĩka ũthuthuria rwa Infotrack. As we speak, majority of Kenyans, that's 51%, feel the country is headed in the wrong direction. We have only 36% currently saying that the country is headed in the right direction, and 11% saying it's neither right or wrong direction. Rũhonge rũrũ rũkĩendekithia Kenya gũthomithio maũndũ megiĩ mũbango ũyũ, kuona aingĩ ao ona gũtuĩka matirataũkwo wega nĩ marona nĩ mũbango mwega. So if we were all sensitized more about the Big Four agenda, you can imagine how we would be pushing for the four pillars, trying to see how we can, support the four pillars, where we can participate. Wagi wa mawĩra ona thogora mũnene wa mũtũrĩre nĩ mamwe ma maũndũ marĩa Akenya marona magĩcokia bũrũri ũyũ na thutha, noguo andũ aingĩ nĩ arĩa matangĩhota gũikara mategũkomba. If you ask them what they spend, they will tell you they spend on a monthly basis 35 to 40,000 shillings, which means that we are all living on loans. Because that's the only way to survive right now, or borrowing from friends. Aingĩ rĩu marenda mũtongoria wa bũrũri kuoya ũigĩrĩrĩki gũtigĩrĩra Akenya aingĩ nĩ marahota gũtindĩka mũtũrĩre ũyũ hatarĩ na ũritũ ũcio mũnene. Some people philosophically say we need an opposition, we need people who are actually, putting government in check, and the handshake has now rendered the opposition neutered. Ũthuthuria ũyũ watabanĩtio gatagatĩ ka mweri wa 11 na mweri ũyũ kaunti-inĩ 27. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.